Hamjambo, tata wanyu wa Ngogo ya Eunice Nyambura ni ndacokeria ringi muthenya wa muthi na ni mwihoko wakwa ati haria hothe muri muko sawa, Ngai ni amumenyerire na ni amwikite wega. Karibuni sana kuri tabarira ya muthenya wa muthi. Umuthi ndienda kwariria uhoro waki, umuthi ndienda kwariria uria utowi wa muti, hihi we ri mundume tondu niwe ugikoragwo kuite muti niwe uma wa muti kana ungiuria describe muti na njira iriku? Ucio niguo undu uria ndenda kwariria muthenya wa muthi, uma wa muti na maundu maria wagirio ni kumenya ma muti kana characteristics cia muti. Icio nicio ndenda kwariria muthenya wa muthi. No itanambiriria oro ringi ni ndamunyita ugeni o haria hothe muri, haria hothe murathikiriria, haria hothe murerorera, haria hothe muranumirira. Tata wanyu wa Ngogoyo kana Eunice Nyambura ni acokereria hwaini wa muthi, na ni mwihoko wakwa ati haria hothe muriega na Ngai ni amumenyereire na mwina ugima mwega wa mwiri na thayu wa ngoro. Ni ndacokere nigetha tutuike a kwaraniria na itanambiria tabarira ya muthi. Ngurikani ni wega gwitikira gushare, kulike na gusubscribe thiini wa channel ya Tata wa Ngogoyo. Itikira tu gushare, kulike na gusubscribe, ucoke uhinye gakengere nigetha ndekira video igagukinyira na njira na ihenya. Ucoke utengere kuria kwa YouTube, ndina channel ya Pendo TV iyo ndehaga tabarira ici na ruthiomi rwa Githweri kuri aria mataiguaga ruthiomi ruru turaraniria ni ndimarumbuiite na njira nene muno. Kuu ndehaga na ruthiomi rwa Githweri nigetha ndumiriri iria ndiraria ituike ya gukinyira andu aingi o ta uria kwahoteka. Na ni ndirakena muno ni tondu andu aria othe mahotete kunginyira na thimu, aria othe manjiraga tata kuma hindi ya wambirie programs ni tuteithikite, misi ni rugamite, ni ngena muno na ngacokia ngatho muno na ngacokerio na Ngai ngatho tondu ti hinya wakwa no ni Ngai uheaga nginya confidence ya guka kwaraniria na inyuĩ haha. Undu ndukoragwo uri muhuthu muno, ni kuri andu matu encourage, ni kuri amwe maturumaga na othe no tuhotaga kuma accommodate uria tungihota. Koguo muigue mwe haria hagirire. Njoke ndimuririkanie ati itanambiriria, we wina thina wa blood pressure, wina thina wa sukari, wina thina wa diabetes, asthma, wina thina wa kindu gitagwo erectile dysfunction, wina thina wa low libido, wina thina wa kindu gitagwo fibroids, mutumia wa urenda guthii kuruta fibroids kana wika operation ndukae guthii ni tondu wa Kingras International ni tumureheire kihonia. Twina ndawa ciumite China iria cirarumbuia maundu maya mothe na iria cira reverse mirimu kana kuhonia mirimu ya mithemba mingi. Na ngakena muno ni tondu wa andu aria aingi matukinyeire, na ona mwatukinyira ukwamba gutwara uthi ugathimwo nigetha umenyeke thina waku ukinyite ha na uria ungihota kwamukira kuhona kana uria ungihota kwamukira urigiti waku. Koguo ni wega unginyire na njira ya thimu tutuike a kwaraniria nawe nigetha tumenye haria uguteithikira. Gikeno giakwa ni hindi ya murateithika. Karibuni sana siku ya leo. Njokerie boy child ngatho ari othe marahurira thimu, tata nie njukagia ni ndaremirwo ni gukia ungendeithia atia. Yani mamukaiga thoni thi, mukaiga igu thi, mugoka mukanjaria tukahota kwarania na inyuĩ na mugateithika. I salute you boy child, ni tondu mafiu ni murageria. Arume maita maingi ni maigua thoni kwiaria, no ni ndirakena ni tondu wa aria othe marearia. Ndukanaconoke kwiaria, kaba kwiaria tondu hindi ya waria kihonia ni gikuoneka. So karibuni sana na muigua mwe haria hagirire, mutikae kwenyenya mitambo tondu titaguko kumagwo. Karibuni sana. Undu wa mbere wigwi muti ni ati muti no unike. Ndiũĩ kana ni uri wamenya muti ungihuthira uru no unike ni tondu wa ki mutiri uria umbitwo muti ndukoragwo na ihindi. Muti urugamagio ni ki? Muti urugamaga ni hindi ya thakame ya pump thiini wa mwiri waku yathie nginya through muti-ini thakame yo ni ituma wiki ati itumaga muti waku utuike stiff, muti waku ukoma, muti waku ukarogama wega. Koguo ringi we wiciragia ringi muti ni uri ihindi ta ni uri hutia muti ucio hindi ya uhohete utokirite, unjire kana ni uri kaigwa ihindi. Uiguaga kinyamu kihomboyete, uiguaga kinyamu kihana gisponge hatari kindu kiumu, no hindi muti ucio wega tha ni wonaga muti ucio ni urugamite fiu na wahutia ukaigwa tari ihindi. Riu ritikorwo riri ihindi, iyo ni thakame ikoragwo iyurite hau.
na wanaigua arũme aingĩ atĩ mangĩhutio kana matemo hau nĩ gũkua mekaga atĩ nĩ gũkua makuaga. So nĩ wega ũmenye atĩ mũtĩ ndũkoragwo na kĩ, mũtĩ ndũkoragwo na ihĩndĩ, nĩ thakame ĩpampaga ĩgeka atĩ ĩkarũgamia mũtĩ, mũtĩ ũkahota kwĩhanda wega. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, ĩyo nĩ characteristic ya mbere ya mũtĩ, mũtĩ ndũrĩ ihĩndĩ na ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ mũtĩ nĩ ũrĩ ihĩndĩ. Characteristic ya kerĩ, mũtĩ ndũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo muscle. We mũndũrũme ũrerorera video na tageria kũhutia mũtĩ waku ũnjĩre kana nĩ ũrĩ kĩndũ gĩtagwo muscle. Mũtĩ wa mũndũrũme ndũrĩ kĩndũ gĩtagwo muscle, no thakame theri, na mũtĩ ndũrũgamagio nĩ kĩndũ gĩtagwo muscle, aca. Erection ndĩũkaga nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo muscle, aca. Erection ĩkũcagwo nĩ blood flow, kĩndũ gĩtagwo cavernosa, hĩndĩ ĩrĩa blood ya flow, hĩndĩ ĩrĩa thakame ya flow, indo ici igĩrĩ nĩ kũ expand ciĩkaga atĩ, nĩ kũ expand ciexpandaga hĩndĩ ĩrĩa thakame yeka atĩ, hĩndĩ ĩrĩa thakame ya flow. Indo ici igĩrĩ ndagweta cigeka atĩ, cika expand, na hĩndĩ ĩyo kĩndũ gĩtagwo stiffness gĩka atĩ, kĩndũ gĩtagwo stiffness gĩka happen. Koguo rĩ ngwenda ũmenye atĩ mũtĩ ndũrũgamagio nĩ muscle, atĩ wone mũndũrũme ena icoka nene atĩ wĩcirie atĩ muscle ciake nĩcio cirũgamagia mũtĩ, aca. Mũtĩ ndũrũgamagio nĩ muscle, erection ndĩũkaga through muscle, erection yũkaga through kĩndũ gĩtagwo blood flow. Blood flow ĩka flow wega, ya flow wega rĩ, nĩguo mũtĩ ũgĩa na kĩndũ gĩtagwo atĩa, nĩguo mũtĩ ũgĩa na kĩndũ gĩtagwo erection. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwaria nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo curve. Curve ya mũtĩ rĩ, curve citikoragwo cihanaine, nĩ kũrĩ mũndũ mũtĩ wake ũngĩrũgamaga rĩ ũgĩgonyaga ta irigũ, nĩ kũrĩ mũndũ mũtĩ wake ũngĩrũgama rĩ ũhanaga C, nĩ kũrĩ mũtĩ wake ũngĩrũgama rĩ ũikaga atĩ ũikaraga kombo, kana nĩ kũrĩ mũndũ mũtĩ wake ũngĩrũgama rĩ mũtĩ ũcio ũikaga atĩ ũrũgamaga wĩ ceni. Koguo curve ya mũtĩ rĩ, curve ya mũtĩ ndĩkoragwo ĩhanaine. Mũndũrũme no akorwo ena curve ya irigũ, ena curve ya C, ena curve ya straight. Koguo rĩ mĩtĩ ndĩkoragwo na curve ĩkĩte atĩ na curve ĩhanaine, no curves ciothe rĩ, mũndũ ũyũ rĩ ti kuga atĩ nĩ abnormal, mũndũ ũyũ nĩ normal. Koguo nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, mĩtĩ yothe ndĩkoragwo ĩna curves ihanaine. Wahota ũkorwo rĩngĩ wanona mũndũ wĩna curve ya irigũ ũkarigwo ka we hihi ũkoragwo wĩ abnormal, kana ũkona mũndũ wĩna curve ya C ũkarigwo atĩrĩrĩ ka mũndũ ũyũ ũkoragwo wĩ abnormal, kana ũkona ũngĩ ũbendete ũkarigwo kana wĩ mũndũ wa ma kana we wĩ fake. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mĩtĩ ĩkoragwo ĩ tofauti, mĩtĩ ndĩbendaga the same, curve ya mĩtĩ rĩ ndĩkoragwo ĩ the same. Koguo wona wĩna ũndũ ũyũ rĩ ũmenye wĩ normal, you are 100% normal. Na nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ characteristic ĩngĩ ya mũtĩ ũrĩa ĩbihegaga, mĩtĩ yothe ndĩkoragwo curve ĩhanaine. Ũndũ wa kana ũrĩa ngwarĩria characteristics cia mũtĩ nĩ kĩĩ, kana ũma wa mũtĩ nĩ kĩĩ, nĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo development. Mũtĩ o ũrĩa mũndũ arathiĩ agĩkũraga noguo mũtĩ wake wĩkaga atĩ ũthiaga ũgĩkũraga. Between mĩaka 19 hau ũguo rĩ, 19 nĩho mũtĩ ũtigaga gwĩka atĩ, nĩho mũtĩ ũtigaga gũkũrĩra. Koguo rĩ nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, mũtĩ o ũrĩa ũrathiĩ wĩ mũnini mũtĩ nĩ ũthiaga wĩkaga atĩ, mũtĩ nĩ ũthiaga ũgĩkũraga. No akorio mũtĩ waku ũkĩrĩ na thĩna, no mũtĩ nĩ ũthiaga o ũrĩa ũrakũra naguo mũtĩ noguo ũthiaga gwĩka atĩ, ũgĩthiaga ũgĩkũraga nginya ũgakinyia kĩndũ mĩaka 19. Wakinya mĩaka 19 now you are a man, mũtĩ waku ũgeka atĩ, mũtĩ waku rĩu ũkahorerera hau ũguo, ũgatiga gwĩka atĩ, ũgatiga gũkũrĩra hau. Koguo nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, mũtĩ nĩ wĩkaga atĩ, mũtĩ nĩ ũdevelopaga, nĩ ũthiaga ũgĩkũraga. Tokorwo ndũramenyaga ũndũ ta ũcio, no nĩ wega ũmenye atĩ mũtĩ nĩ ũthiaga ũgĩka atĩ, ũgĩkũraga. Ta rĩu ũngĩrora kana gaka kahĩĩ rĩ, o ũrĩa kana karakũra noguo mũtĩ wake ũthiaga ũgĩkaga atĩ, mũtĩ wako ũthiaga ũkĩnenehaga. Nĩ wega ũmenye ũguo. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwarĩria ũma wa mũtĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo sensitivity. Ũma wa mũtĩ nĩ atĩ sensitivity ya mũtĩ wothe ũkoragwo ũrĩ kĩongo-inĩ, na arũme arĩa mwĩ haha no nyende mũnjĩre kĩongo kĩa mũndũrũme nĩ gĩkoragwo kĩrĩ kĩndũ sensitive mũno, na arũme aingĩ ma experienceaga sensitivity ya mũtĩ through kĩongo kĩa mũtĩ. Na haha hakuhĩ na shaft, ũngĩhutia mũndũrũme haha gatagatĩ ka magũrũ rĩ, harĩa matumbĩ ma merĩ kana harĩa waru ici igĩrĩ cikoragwo rĩ, ũhutie gatagatĩ ka hau na hakuhĩ na karima ga itina rĩ,
hau ni hari kaundu mundume aiguaga thithi, mundu aiguaga muno na sensitivity, mundume aiguaga muno. Hau naho ni handu hangi na arume aingi percentage ni arume ni ma experienceaga ni ma experienceaga thithi handu hau kana maka experience kindu gitagwo sensitivity. Koguo ni wega umenye atiriri sensitivity ya mundume ri arume aingi makoragwo na sensitivity almost the same, ni tondu wa kiungo kia mundume wothe ni gikoragwo gi sensitive muno. Hinde mundume ucio ahutio kiungo ni wega mundume ucio niambie wikate ni ambiria gukana ni kuigua wega kana ni kuigua ari sensitive. Koguo ri umenye atiriri arume aingi ma experienceaga sensitivity nondu toriku, nondu tondu ciongo ciao uria ciumbitwo ri ciumbitwo ciri kindu sensitive. Ati wahutia ha iguru ri ni uraigua kiungo kia mundume ni sensitive muno. Haha iguru ha mundume ni wakoragwo hari sensitive, o ta uria no ya mutumia ungimihutia ri ikoragwo iri sensitive, o uria no ya mutumia ikoragwo na nerves nyingi ri noguo nake mundume muti wake ukoragwo na nerves nyingi. Na maita maingi haha iguru niho mundume akoragwo ari sensitive muno, na hau ndagweta shaft-ini hau niho mundume aiguagira thithi na akaigua wega muno. Koguo ngwiciria ni ndatariria wega nigetha mumenye characteristics ya muti kana uma wa muti ri ni uriku. Undu wa mbere ndauga ati ni kuri miti ikoragwo iri curved, no cio ni ndu wa kawaida. Undu ucio ungi ndauga ni kuri miti ikoragwo iri sensitive yothe ha kiongo-ini, ucio ni undu ungi. Ni kuri undu ungi ndauga atiriri ati muti wikaga atia, muti ni udevelopaga, ni uthiaga ugikuraga o uria mundu areka ati o uria mundu arathia agikuraga. Ucio ni undu ungi ndagweta. Undu ucio ungi ndauga ati muti no unike, no ugie na fracture, muti no ugie na fracture hindi amurekana atia, hindi amurekana ungikorwo uri rough. Ucio ni undu ungi. Na undu wa mwico njuge atiriri muti ndukoragwo na maso kana muti ndurugamagio ni maso, muti urugamagio ni thakame hindi ria yatuika pumped niyo ithiaga gucause kindu gitagwo erection. Koguo ngwiciria no hari kaundu wanyita undu wigie muti, kaundu karia utaroi. Oro ringi ndimwire ni wanyita ta wa Ngoyo Eunice Nyambura N, na ningenaga muno ni tondu wa unyitaniri wanyu kunyitirira gutwarana hamwe nanie, ni njigua ngenete muno. Na ndimuririkania oro ringi ni wega gwitikira gushare, kulike na gusubscribe thini wa channel ya Tata wa Ngogoyo. Hindi weka uguo ri ni ngenaga muno. Ndimwiraga ucio noguo uteithio munene mungihota kuhe wa gwitikira gushare, kulike na gusubscribe. Ucoke utengere kuria kwa YouTube ucarie Pendo TV, kuu ndehaga ndumiriri kana tabarira ici na rũthiomi rwa Gĩthweri kuri andu arĩa mataiguaga rũthiomi rũrũ ndĩraria. Witikire kuhihinya gakengere nigetha the moment da upload video igukinyire uri wa mbere. Ndugathenge mitambo-ini ya channel ya Tata wa Ngogoyo. Ikara hau ni tondu no nguthi na mbere na kumurehera maundu mangi maingi. Ngai amurathime muno na mwike wega. Ni ndimwendete muno. Shalom, shalom, shalom. Bye bye.